Nikuhiga ahingĩire njĩra, ngaremwo nĩ kũhĩtũka. Mĩrigo yakwa amĩkĩrĩte o nduma. Ndiri wakwa nĩ kũnjuma anjumĩte, na akanduta thũmbĩ yakwa mũtwe. Nĩ kũmomora amomorete mbarĩ ciothe, ngaringĩrũka. Nĩ gũkũra akũrĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa ta mũtĩ. Athakanĩirie marakara make ta mwaki, akĩngenagĩrĩria na arĩa memuku nake. Andũ makaiganĩrwo nĩ niĩ. Andũ a gwakwa mũciĩ nginya ndungata ciakwa cia airĩtu manjĩte ta mũgeni. Monaga ta ndĩ mũrũrĩrĩ, ndungata yakwa ngamĩta ĩkarega gwĩtĩka. No ndĩmĩthaithire na kanua o kũmĩthaitha. Mĩrukĩ ya kanua gakwa nĩmĩthure nĩ mũtumia wakwa. Onacio ciana cia nda ya maitũ ikaigua ta ndĩ mũnungu. Menetwo nĩ kinya tũhĩĩ tũrĩa tũnini, rĩrĩa ngũkũũra ngũkĩra tuone ũnyũrũ ũrĩa tũnyũrũragia. Arata
Siamo
Thĩinĩ wa kaunti ici ciothe 47 Mwathani twetia ũhoro waku, twetia ngwatanĩro, twetia ũrũmwe na makabira mothe marĩa Mwathani arĩa mamarekereria makorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũmahe mũgambo ũmwe ũrĩa waragia twathĩrĩra wa maikũrũkĩire Roho Mũtheru makĩanjia kwaria na rũthiomi Mwathani rwaiguĩkaga nĩ andũ othe. Ngai ĩtĩkĩra kũnyitithania atongoria a bũrũri ũyũ wa Kenya no mateithie gũgwĩtigĩra na gũkwenda. Ngai nĩtwaregana na mwĩyambo wa atongoria magagũkwĩnyithĩria na gũkwĩrĩka na maũritũ marĩa mothe marĩ Kenya. Ngai tũgakũtũgĩre ciira ũrũmanaga. Ngai ũkatũnyamarĩra wĩrũmĩrĩra na wendo mwĩingĩ kĩgongona kĩa mũtũmba nĩgetha bũrũri waku ũrũgame na gũkagĩa na ithurano ciĩna thayũ 2022 nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai nyamarĩra bũrũri ũyũ na kuma kũrĩ mũrimũ wa COVID-19. We have lost so many people. Jesus, have mercy on us. Have mercy on us. Have mercy on us. Ngai tũiguĩrĩra. Ngai tũiguĩrĩra. Mwathani tũiguĩrĩra. Tũtiĩmenyereire kũigana. Kũrĩa tũrathiĩ Mwathani tũtiĩmenyereire kũigana. Na ti kuuga atĩ ona ithuĩ tũtingĩtuĩka infected. But Lord, you have been so merciful to us. Ngai tũnyamarĩre kuma kwĩ COVID-19. And Lord, you can set us free from this virus in a second. Have mercy on us. Ũtũnyamarĩre no nginya mũrimũ ũgũthira nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu thiĩ na mbere na gũtũtungata na gũtwĩka wega. Gĩthiĩ na mbere na ibada ĩno Roho waku Mũtheru atũthamĩkie. Thamakĩra ndungata yaku na arĩa othe Mwathani mekũgĩa na kamweke ga gũtungata na njĩra ĩmwe na ĩngĩ ĩngĩ service ĩno ĩgĩkarĩka. May your Holy Spirit rest upon them all. Ngai ũguo nĩguo twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũrũthi na rĩa Ngai Mwana.
Muthenya wa mathiko
Na hamwe na maitũ witũ wa bura nĩ tũkoretwo
onake nĩ atwĩrire onake ngatho ciake cikinye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩ hamwe tũnyitanĩire na Wafula tũkera Ngai nĩ wega ona harĩa mũkinyĩtie, nĩ atwĩrĩte atũhoeire na nĩ atũkinyithĩtie makinya manene mũno. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wake na tũkera Ngai amũige na athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra hau gĩtanda-inĩ. Mwathani agocwo. Kandidato tukire gũkĩra na ihenya please tũgĩcokeria ngatho tũmasupport tũcokie ngatho hamwe nao. Inyuĩ mũikare harĩ mũgako na inyuĩ mwekĩra kĩheo kĩanyu haha mũkorwo mũkĩgoca Mwathani na ithuĩ ta kanitha twĩtĩkĩre gũkĩra tũmacokie ngatho. Kana inyuĩ ti wega? Tafadhali tũkĩre tũcokie ngatho hamwe. Amen.
matu-inĩ kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩtwatĩa rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia, tondũ wĩhokeku waku ũtũũraga tene na tene, ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni. Nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtatĩraga, wĩ Ngai ũiguaga ona kũhingia nĩ ũhingagia. Ndungata ici Mwathani cioka kĩgongona-inĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nena igongona rĩa ngatho Mwathani, tondũ nĩmagĩte na ihinda rĩa gũcokia maitho mao na thutha makona kũrĩa ũmarutĩte Ngai. Mbara nyingĩ wanamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra, ikĩro nyingĩ Mwathani ũmakĩrĩtie ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro wanamahe Mwathani, rĩmwe rũgendo rwanaraiha nowe wanatũũra wĩ Ngai. Nĩkĩo moka rũciinĩ rũrũ nĩgetha moige gũthera Ngai nĩwe, na magũtĩa na indo cia mĩhuko yao Mwathani, ti tondũ nĩ marĩ na ũtonga mũnene wa indo, ithe witũ wa matu-inĩ, no nĩ tondũ nĩmamenyete atĩ kũheana nĩ hitho ya gũtaha kĩrathimo gĩaku. Mwathani, twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kuoya andũ aya ndungata ciaku, rĩrĩa rĩothe marĩcemanagia ithe witũ wa matu-inĩ magĩkũgoca na magĩkũinĩra, ona magĩcaria ũthiũ waku Jehova, twagũthaitha ndũkanamahithe ũthiũ waku. Ũcemanie na mabataro mao Mwathani, o mũndũ kũringana na ũrĩa abataire, na makĩria Ngai ũhũnie ngoro ciao na ime rĩa matu-inĩ, nĩgetha rĩrĩa me kĩgongona-inĩ na rĩrĩa menjaga kĩo, matuĩkage maguta manungi wega, matuĩkage matunda ma goro mena cama, marĩa marĩrĩa ũguo nĩ ngoro nyingĩ ikarathimwo. Kĩmwe Mwathani ũmagaga gũkũmakĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno, ona maithori ma ngoro ciao Mwathani, ona ruo rwa ngoro ciao me kĩgongona-inĩ, ta ũrĩa wonire ruo rwa ngoro ya Hana na kĩrĩro gĩake. Ũrona andũ aya Mwathani no marathime, ũmagirie maithori Ngai, roreka ithe witũ wa matu-inĩ ihoya rĩao, mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa iheo ciao, nĩ wega nĩ tondũ wa iheo cia Kristiano aya othe Ngai, twagũthaitha kuma mĩthiithũ-inĩ yaku Mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwaranĩria mĩhaka, na watwaranĩria na watũtheremia, gũtũkũmĩre cianangi, to cia mbeca citũ na indo citũ, no makĩria cianangi cia maroho maitũ, nĩgetha matikanagwe matigane nawe. Baba, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, tũiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩtũrathime Ngai, ona ũtuĩke wega nĩ twagũthaitha. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ya nyonirie kũhoya, nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩte igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, itũturagia getana igũrũ, titũturagia Ngai na Ngai. Bwana asifiwe. Titũgũturagia ndu, tũgathaitha Ngai, ndũkananoge na ndũkanokĩre nginya ũhingĩrio, tondũ Ngai nĩahingagia. Mũthenya wa ũmũthĩ cia Sunday nĩtwambĩrĩirie nĩ tũrĩ na ageni a kuma dayosisi ya Meru, arĩa mena mũtungatĩri Njoroge, mũtungatĩri Njoroge nĩ mũtungati mũrĩmu na nĩ wa gũkũ gwitũ. Rĩu akĩrĩ na andũ arĩa nĩmekwenda gũka nĩgetha nao moke mathome hamwe na ithuĩ, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno tondũ marenda kĩhiko gĩa gũkaira na mathiĩ gwake na ũhoro ũcio ũthire. No Ngai akĩmahe wendo wa kwenda gũthoma hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Ngũragia mũtungatĩri atigire ũkanitha, tondũ andũ mekuwe gũkũmona, no Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ mwega, tondũ nĩatũkinyĩirie mahinda maya, na tondũ mũtungatĩri nĩwe ũĩ andũ aya mũno, nĩ kũmũ-invite nĩgetha introduce ageni ake, na ngwĩciria magũkũina rwĩmbo rwa kĩmĩrũi. Ithuĩ tũiguĩra kĩmĩrũ gĩcamaga tondũ no mekũina, no nĩithuĩ Mwathani nĩwe ũkĩmarathima na nĩikũgĩka wega. Mchungaji, karibu. Rekei ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Rĩtwa nĩ Reverend James Njoroge Mbũgua, na makĩria ma ũguo nĩ nyendete Mwathani Jesũ, ũcio wanjiguĩrĩire tha na akĩhonokia.
gĩtungataga kũrĩa diocese ya Meru parish mũĩ mũno ĩtagwo Gathi parish, na rĩu nginya kanitha ũrĩa witũ mwerũ wĩtagwo ta gũkũ St. Marks ĩtagwo St. Marks Gathi. Anoiga maingĩ nĩngwamba kũria arĩa tũngĩte nao marũgame nĩgetha mũkĩmone nĩtũngĩte na andũ a kuma kũrĩa Meru Gathi, na still no tũrehetwo nĩ andũ a family, my brothers here, my sisters here, my cousins are here, me hamwe na ithuĩ nĩgetha ithuothe tũrathimwo hamwe kahinda gaka mothers gwa parish ya Meru maronire nĩ wega makĩanjia talent wiki yao rũciũ, tondũ ĩkanjia rũciũ moke gũkũ nĩgetha tũrathimwo hamwe. Nyambe njũrie andũ a kuma mũciĩ, my sisters, my brothers, my cousins arĩa me gũkũ nĩ marũgame. Marũgame, thank you very much. Acio nĩo matũrehete makombanĩte andũ aya a kuma Meru, werai mũno guoko. Vice Chair wakwa we mũtongoria wa Mothers Union agwete kiugo kĩmwe na tũcoke tũhe patron wa Mothers Joyce agwo Joyce wakwa nake agwete kiugo kĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umepita kwa Yesu kabisa wa mati na Yesu Kristo mwana wa Ngai muridi na mwana kiongozi wako. Ni ampendele ni hata mwizi na mtijia roho wawe. Ndikabera kumukaida mwana mteja bila kwenda kwako. Magita John anekenda baba kwa atuleta toka neno waka ndani yetu na kila tukamwomba atuwezeka. Nenga imani ya tena kama soke ya kazi. Kiona tupere kwe ndibacha wa Mothers Union na mamio wetu mtumenya kumroba gitu. Nonto ambonire kagita kaya niyo tamenaga karamu tono yombere na karaga kireka. Ndise kale bije gitu kita na tikiyaga. Na kita mosoe. Nonto wana mtu wote kwa na kumenete. Nenda kinyeta kagita kakurera. Amusora tuse. Nenda kinyeta kagita kakurera. Nonto nyomba ya ngaini ya kagadhayo. Endelea kupata na kintu. Wana kutunga tena wewe tongote. Kuona kama ndika kawe na koka nini. Takawe ndika bata mano kitirata. Odideti. Ma ntemea kwa mtu tunga tena. Toka tunga ngai na naijo. Demonini waenda tumenya kuonya kiugia. Sababu ile kazi ametufanyia tutamuone kama mtoto. Otije tukapita mwanangu. Ndio kwa
kazi nĩ kanisa na mũndũ akunene njĩreni kĩndũ kunyũ na kĩmatha mama na baba wetu wa safari itwĩtĩkĩrĩtie ũrĩa tũgatwikĩria Jehova agũtongoretie kĩo tũkenda tũrĩ nyuma yetu na pia tuba kanisa hili Ngai wa kĩrĩkanĩro ariko para maitaraga mũndũ wa kũgĩa Ngai atĩra andũ arĩa mũndũ arĩ tũragũtharimĩte hamwe na nyũmba cienu na maciara mana cienu no tukibwenu maciaraga maga gĩkario wanendo bona mwĩrĩga na gĩtĩthira amen.
tũgĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũguo twatuire ũrata, tũgĩtua ũrata na ithuĩ sentimaki ĩno ya gũkũ na sentimaki ĩno ya kũrĩa, na ũrata ũcio nĩguo waigua twĩtaga ũrata ũcore. Rĩu tũkĩte gũkũ kũrĩmĩra ũcore, ũcore gwitũ gũthiĩ na mbere na mbere, ũkorwo atĩrĩ o ũcore ũcio twatuire-rĩ ũthiĩ na mbere ũgĩkũrũkaga ũgĩkũraga. Na gĩkeno kenjete athuri a kanitha arĩa meho maihandĩra irio ũmũkiwe njamũ wazee wa kanisa watokoletwe ni sekretari wasio ni sekretari witũ si jambo. Yesu asifiwe. Amalietwa metagwa Elias Siguri, nimero kamili mwali sekretari. Thank you. Tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anya magendo kwa ufeli kiliongo, ndio ngane klasa hapa Paris. Thank you very much. Thank you very much. Kahinda gaka nĩ mekũgoca Ngai na rwĩmbo na nĩ kũũria sisters and brothers, my cousins who are here, tũkoretwo twĩ hamwe na ithuĩ nginya kũrĩa Meru, ona kĩmĩrũ na inyuĩ nĩ mũkĩũĩ, ũkai rĩrĩa tũgoce Ngai na rwĩmbo twĩ hamwe na tũkũina rwa kĩmĩrũ. Yeah.
Tulia, ikare ni, no kwa ye tipo ni kena ine lekono very short. Lekono, this.
Hiyo ndio kwaya ya Early Parish. Rekeni toke ngatho muno mũtungatĩri witũ. Thank you very much. Gũtũnyita ũgeni na gũgĩtĩkĩria tũke parish ĩno yaku, na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe embassy St. Mark's Mũkũi nĩ ũndũ mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũgĩtũnyitĩrĩra kuma o rĩrĩa twanjĩrĩirie foundation. Mũtungatĩri andũ aya aku nĩo marĩa mbere gũka, ndathiĩ kuo o ũguo na tũkĩanjia foundation nao. Koguo nĩ tũramũcokeria ngatho nene mũno na tũgakumia rĩtwa rĩa Mwathani nĩ harĩa atũkinyithĩtie. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie structure kanitha, rĩu tũrageria gwĩkĩra indo cia thĩinĩ na nĩ tũrakĩenda mũtũige mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũteithia na gũtũhe indo iria cirĩ. Tũkwenda diocese ya Meru mũthiĩ mwĩtĩga mahoya-inĩ tondũ kahinda gaka nĩko tũrathura mũbishopu mwerũ na gĩthurano nĩ kĩa mweri 31 mweri ũyũ wa mũgwanja. Koguo ũndũ ũcio naguo mũtũige mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atũhe ndungata yake ĩrĩa ĩgũtũtongoria diocese ya Meru. Ngai witũ aromwĩka wega, Ngai witũ arotũra mũrathimĩte na kĩrĩro tugaga Mũrungu aromũtharima na Mũrungu aromũtharima ngũrũki. May God bless you abundantly. Ngai witũ amwĩke wega. Kwa hivyo kama ulizaliwa mwezi wa 7 ushiriki pamoja nasi tunapoleta shukrani zetu, na hata kama huna bahasha kwa sababu wewe unajua utakuja tu, tutaomba pamoja. Na sijui kama watu wetu walipewa mmahaile karamu moja. Haya, wale walizaliwa mwezi wa 7 tafadhali karibuni ili tuhakikishe kidogo wako kwaya ibada. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku o mahinda mangĩ tondũ nĩtũmenyaga wega ndũrogagwo nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ nĩtũkĩte ithe witũ amatuĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩtũkwenda gũkwambararia nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku. Mĩthenya-inĩ ĩtiganĩte, mĩaka-inĩ ĩtiganĩte, no mweri-inĩ wa mũgwanja o ũmwe wao nĩ aciarirwo agĩũka gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ kuma rĩrĩa maciarirwo o mũndũ
mũthenya wa ũmũthĩ magĩgũcokeria ngatho na magĩkwĩra nĩ wega. Amwega na mũtheru nĩ tũkwenda kũmanengerana tha-inĩ ciaku nĩgetha mũrĩithi mwega we ũrĩithagia andũ aku cieni-inĩ iria kĩruru na ngumo ya maĩ marĩa mahoreire ũrĩithagia andũ aya aku makiumagara na magĩcoka Mwathani ũmonekagĩre mawĩra-inĩ mao Ngai arĩa marakwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte amwe nĩ mawĩra arĩa angĩ nĩ bamĩrĩ ciĩna challenge kũrĩa kũngĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ we mũheani wa maũndũ mothe mega ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai nĩ tũkwenda gũkĩrĩra na kũregana na roho wothe wa mũcukani ũrĩa ũkaga njĩra-inĩ nĩgetha ũnyaririe andũ aku iria iroto ciao ikinyanĩre onekĩrĩra rũirigo rwĩ mwaki nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ matikanakinyĩrwo nĩ mĩguĩ ya thũ itaga mĩguĩ ĩroka iraga na ũkahũndũra nĩgetha andũ aku metũrĩre na thayũ maririkane Ngai no marathime ona ũmeke wega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũheo ngũrĩro na nĩ ũndũ wa mathaa mũikamuigua thani tondũ amũigire kwao thaa inyanya na thaa inyanya ithuĩ tũtiuma toro na tondũ nĩ tũkwenda matigakinye thaa inyanya makinye thutha wa thaa inyanya rĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ wagĩtoka nĩguo tũkũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera ũrĩa tũkĩrĩ naguo kĩgongona-inĩ rũcinĩ ũmũthĩ na nĩguo tũkũnyita mũhunjia witũ ũmũthĩ Captain Faith nĩgetha ndagĩka icio ingĩ nini ciĩ haha mbere tũtegeranie na mathaa nĩguo narĩ magĩkinye thaa thita kana ikuo na nĩkwenda kũmũrikwesa tũtige gwĩterera kifungo kĩa mbere gĩgathira tũtarĩ tũrakũmĩria mũgũnda tũngĩrehe wĩka kumaga wanjora mũcingĩrĩ haha nĩgetha inyuĩ tũrĩ twambĩrĩria rwĩmbo ona nĩ mũngĩũkĩrĩte rĩu mũkarũgama na igũrũ na mũkambĩrĩria wacoka tuhe rwĩmbo Oh
nĩ tũiguĩte kiugo kĩa Ngai kana mũtiũĩ ũguo. Niĩ ndoka o haha kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ ona nyĩmbo iria tũrainĩrwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndaigua twĩkĩre Jesũ ngoro-inĩ nĩguo twerwo atĩ tũmũkuĩra kĩ tũhote gũthiĩ kĩ githĩ icio nĩ pointi ithatũ tũngĩinũka nacio na tuge Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ njũĩ nĩ kwaria na njĩra nguhĩ na no tũgũtharimwo. Ndaigua ũmũthĩ nĩ gũtharimwo nĩ tũgũtharimwo nĩ Ngai nĩ tondũ gũthiĩ ona ihenya. Njuge nĩ tũthomeirwo ithomo ritũ rĩkumĩte thĩinĩ wa Ayubu 19 na riuma ithomo iraihu no nĩ rĩathomo wega na nĩ twarĩigua twambĩrĩria kamũhari ka mbere o gũthiĩ nginya rĩatuĩka rĩa kũrĩka. Gĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 19 nĩ kwambĩrĩria o hau mbere nĩ tondũ nĩ njũĩ o hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo Ayubu kĩagwetwo ona niĩ rĩrĩa ndaigua kiugo Ayubu kĩagwetwo ngoro citũ nĩ ithamaga igathiĩ maũndũ ikanjia gwĩciria ũhoro wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩnyamarĩko, mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩkuũ, mũndũ wĩ thĩinĩ wa kũnyihanyihĩrwo, mũndũ wĩ thĩinĩ wa gũtiganĩrio. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kaingĩ ona ithomo rĩa Ayubu tũthomaga mahinda marĩa kũrĩ na moritũ matũkorete tũgekĩrwo hinya nĩ ithomo rĩu na tũkahota gũthiĩ na mbere. No nĩ tuongagĩrĩra tũkoiga atĩrĩrĩ ona tũtirĩ twagerio ta Ayubu. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ Ayubu nĩageririo mũno. Nĩ kwambĩrĩria ngiuga Ayubu nũũ nĩ tondũ nĩ tũĩ tũtingĩhota gũkinya hau 19 tũtamenyete Ayubu nũũ. Ayubu nĩ ũira wake wanarutwo ona Ngai nĩ arutĩte ũira wake thĩinĩ wa chapter ĩyo atĩ mũndũ mũthingu na mũndũ ũtarĩ ũcuke arĩ mũndũ wahete Ngai gĩtĩĩo na wathengagĩra ũũru ihingo ciothe. Atĩ nĩonaga ũũru ũkĩte akaũthengera atĩ arĩ mũndũ mũthingu na ndarĩ ũcuke. Ngai nĩwe aheire ũira ũcio. Nĩ tũĩ mahinda marĩa Ayubu aikarĩte nĩ kũrĩ na Saitani ũkoragwo e handũ. Nĩ tũĩ Saitani eho na nĩkĩo tugaga atĩ twĩ mbara-inĩ ya Saitani ona mawĩra make marĩa moru. Nĩ tondũ nĩ tũĩ mawĩra ma Saitani mothe nĩ moru. Tũkoragwo tũrĩ mbara-inĩ na ihinda rĩu Ayubu nĩ amenyaga onake arĩ mbara-inĩ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa mũrango wa mbere Ayubu twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ arĩ na ciana na mahinda marĩa ciana ciake ciathiaga gũcerehekea, mahinda marĩa makoragwo na good time tondũ ciana ciaku cithiaga ikarara na kũu na ndũnamenya ciarara kũ. Ayubu akĩiguire ciana ciake nĩ irathiĩ kũgĩa na pati hamwe atĩ we woya mũrigo wa kũmahoera nĩgetha matikae kũhĩtĩria Ngai. Kĩrĩa gĩatũmaga arute igongona ona mahoere nĩ matikae kũhĩtĩria Ngai. Na thĩinĩ wa ũthingu ũcio na gũtĩĩa Ngai na kũmwĩtigĩra Saitani atĩ nĩ athiaga mbere ya Ngai agacukĩrĩra andũ arĩa kwenda gũcuka na Ngai mũthenya ũmwe akĩmũũria kana nĩ endete ndungata ĩyo yake ĩyo thingu. No Saitani amwĩrire atĩ Ayubu akoragwo e mũthingu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩirwo nĩ Ngai. Agatunywo gĩtonga arĩ na indo nyingĩ mũno, agatunywo mũndũ wĩna health njega ndarĩ mũrwaru. Na nĩ ũndũ wa pointi ĩyo nĩyo Saitani endete kũrũgamia mbere ya Ngai nĩgetha atuĩke Ayubu ti Ngai etigĩrĩte nĩ maũndũ make ahetwo manene na mega nĩgetha aikare e ũthingu-inĩ ũcio na gĩtĩo-inĩ kĩu atĩĩte Ngai. Na nĩ ahoire rũtha nĩgetha athiĩ ahutie ũtonga ũcio. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkona na ndigũthoma maũndũ mau mothe tũkona atĩ Saitani agĩthiĩ kũhutia indo. Agĩthiĩ kũhutia indo cia Ayubu na nĩ tũĩ ũrĩa indo cia Ayubu cia
Ayubu anyitaga bad reports gũtirĩ ũndũ anyitire thutha wa Saitani kũmũcukĩrĩra athiĩ ona mbere kũnyita riboti njũru. Akerwo indo ciake nĩ ciatahwo, ndigiri ciake, ndegwa ciake, ngamĩra ciake, mwaki nĩ wacina ng'ondu, mwaki nĩ wacina arĩithi, ndungata ciake nĩ cioragwo, na macũkĩrĩro akĩrwo ciana ciake nĩ ciakua. Atĩ rũhuho rũnene rumĩte werũ-inĩ nĩ rwamanina. Ayubu ngoro yake nĩ yathĩnire. No ona yathĩna ũguo, kũrĩ ciugo tugaga hĩndĩ ĩrĩa tuonete ũũru kana rĩrĩa tũkuĩrĩirwo. Atĩ Ayubu aigua ũguo, oigire atĩ oigire nyina arĩ kĩ? Arĩ njaga. Na agacoka ekĩ? Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩaria enyitĩire. Mũthenya wa mũthĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu enyitĩire mũno. Ũkona tarĩ gĩaku because destruction ĩroyũke. Ũthũkangia wa indo no ũke. Kana tũtionete rĩu tũracũthĩrĩria South Africa. Tũrona indo cia andũ ikĩanangwo. Twamona ona kũrĩa gĩcibarĩ kĩrĩa kĩnyitĩire ũguo gĩgeka atĩa? Gĩkanangwo. Ona gĩikaro kĩrĩa wĩkĩraga ũkome gĩgatuĩka nĩ kĩanange na nĩ gĩcinĩtwo na gĩtirĩ hau. Rĩu athiĩ na mbere gũthũkangia indo, nĩ tũkuona thĩinĩ Saitani agĩthiĩ o na mbere kũmũterrorize. Agĩcoka mbere ya Ngai na agĩtĩkĩrio ahutie mwĩrĩ wa Ayubu. Na rĩrĩa ahutirie mwĩrĩ wa Ayubu, nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mathire na mbere magĩthũkaga. Ayubu akĩnyitwo nĩ mũrimũ, Ayubu akĩrwara ironda, Ayubu akĩaga kĩene, atĩ atũũraga oethũaga ironda icio ciarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Mũndũ gĩtonga. Agĩcoka na thutha mũnene mũno. Rĩu nĩ tũkũmuona Mungu-inĩ, ekĩara-inĩ, ndarĩ na mwene. Na rĩu hau nĩho tũingĩrire ithomo rĩa ũmũthĩ, rĩu rĩ thĩinĩ wa Ayubu 19. Ĩyo nĩ mĩario ya Ayubu akĩaria, mĩario ya Ayubu agĩcokia, mĩario ya Ayubu athĩnĩte mũno. Ũngĩthoma hau 19 nĩ maũndũ maingĩ mũno me hau araria. Nĩ tondũ araria agĩcokeria arata ake. Rĩa mbere nĩ tũĩ mũndũ arwara na agĩa na mathĩna, arata ake nĩ mokaga kũmuona. Niĩ ndiũĩ arata ake moka gũkuona makwĩraga atĩa. No nĩ tũĩ nĩ meraga Ayubu, mathire kwĩ Ayubu atĩ magĩkira ki. Na mũtugo ũcio nĩguo warĩ mũtugo wao. Mathire magĩka atĩa? Magĩkira ki. No o ũrĩa mathire Ayubu akĩhagĩrwo, nĩ magire na maũndũ ma kũmwĩra. Makamwĩraga maũndũ moru, makamwĩraga maũndũ mataramũteithia. Ruma Ngai waku, ũguo nĩguo mũtumia wake amwĩrire. Mwendwa wake ũrecirĩtie nĩwe megũtirithania. Nginya mareka atĩa? Ni sickness, iguaga andũ makĩnyitana meragwo hĩndĩ ya ndwari, hĩndĩ ĩtarĩ kĩ? Ndwari. Ayubu nĩ njũĩ nĩ anyitanĩte na mũtumia wake. Na mũtumia wake nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ angĩahotire kuuga hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ĩtarĩ kĩ? Ĩtarĩ ndwari. No ihinda rĩrĩ amwĩrire we umania na kuuma Ngai nĩgetha wehere haraka. Ndoke haraka. Nĩ tondũ tũtirĩ na matumaini nawe. Nĩ tũrona Ngai nĩ agũtiganĩirie. Arata ake nĩo makĩanjĩrĩria kũmwĩra Ngai nĩ agũtigĩte, we nĩ wĩhĩirie Ngai. Na Ayubu rĩu nĩ tũrona akĩaria maũndũ, akoiga ũrĩa atariĩ. Mũtumia wakwa nĩ andiganĩirie. Ngombo ciakwa gũtirĩ mũndũ ona ndungata ĩrĩa mũtungataga ĩrenda kũmũhutia. Akoiga na mũtumia ndangĩũka hakuhĩ nake nĩ tondũ mĩhehu yake nĩ tũgũthoma hau no mĩũru. Akoiga Ngai ahana ta mũmunyĩte ta ũrĩa mũtĩ ũmunyagwo. Agĩkora ndarĩ kĩndũ arĩ. No nĩ amenyire gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Tondũ ũhoro ũrĩa ndĩraria ũmũthĩ nĩ wa kuuga atĩrĩrĩ, kindĩria harĩ Mwathani. Na tũkindĩrie ha? Tũkindĩrie harĩ Mwathani. Nĩ tondũ maũndũ moru nĩ maroka magatũkora. Toguo makorire Ayubu. Na Ayubu ona rĩrĩa maria mĩario ĩno, mĩario ya kũhoteka, mĩario ya gwĩcokia, mĩario ya kwĩmena. No arĩa Ngai ekuo, Ngai e matu-inĩ. Nĩ tondũ tũngĩthiĩ na mbere tũthome thĩinĩ wa
Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũguo, hingĩrĩra no nĩyo declaration ĩmwe ya iria nene mũno cia wĩtĩkio thĩinĩ wa Bibilia. Ĩno ĩmwe ya Ayubu, atĩ ona nĩakona mũgũkũũri ona atarĩ na mwĩrĩ wake. Rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrio nĩ maũndũ-rĩ, what do we do? Twĩkaga atĩa tondũ nĩ tũhinyagĩrĩrio? Tũragĩra nakũ? We wahinyĩrĩrio ũthiaga kũ? No thiĩ mũrata waku na nĩegũgũteithia. No thiĩ brother yaku, no thiĩ famĩlĩ yanyu. Ũgakora kũu gũtirĩ na ũteithio ũngĩona. No ũcokire na thutha wĩ ndungata ya Ngai. Ũkindĩrie harĩ Ngai na weterere macokio. Nĩ tondũ Ngai nĩacokagia kana ndacokagia. Mũtumia ũrĩa watũũraga akiuga kũrĩ mũthamaki mũũru atĩ nĩgetha ũhingĩrie ũrĩendaga. Mũtumia ũcio ndarĩ na kĩene. Hau nĩ Luka 18 na hau ũguo. Atũũraga o arokaga nĩgetha ateithio. Arĩ na ũteithio ndagũteithio nĩ mũthamaki, no mũthamaki ũcio arĩ mũthamaki mũũru. Atĩ ũhĩtũkaga o hau araikaraga atĩ mũhĩtũkaga. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũthamaki ũcio nĩamũhingĩirie ũrĩa endaga. Na ndamũhingĩirie nĩ tondũ nĩahotire kũmũhe kĩndũ amũteithie. Mũtumia ũcio was persistent. Atũũraga etĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe no arĩka atĩa. Nĩ tondũ nĩeraga Ngai wake no arĩteithĩka. Na mũthamaki ũcio arora akĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmweheria hau. No amũteithĩrie atĩa? Ethiĩre. Githĩ mũtumia ndangĩteithĩkire? Ona ithuĩ rekei tũkindĩrie hau harĩ Mwathani. Ũcio Ayubu akindĩririe harĩ we. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Ayubu na kũu ndigũthiĩ, nĩ tũĩ ũrĩa Ngai kwa ihinda rĩngĩ amwĩkire. Nĩamũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Mũthenya wa mũthĩ ngũthaitha ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte mũno, tũtigate link. Mwanake ũrĩa akuoya haha live angĩaga gũgũtũmĩra link, ndigwĩciria no wone. Wĩ mũciĩ ndũngĩka atĩa? Ndũngĩona. Ona andũ hĩndĩ ĩrĩa mena magongona njugaga tũtũmĩre link nĩgetha tũhote kwĩ haha tũthiĩ kũndũ kũu, si ndio? No ũngĩaga gũtũmĩrwo ũtakama harĩ huko. Mũthenya
nĩgetha mwacoka kũrĩa kwanyu Meru mũgatwara ngeithi cia kanitha witũ wa St. Mark's na nge twakena mũno mũno nĩ tondũ kwa mwathani gũtũhe ihinda kana kristiano tũtinaheana ngeithi mwamũkĩre ngeithi citũ mũthiĩ na nayo na Ngai ũcio mũrutire wĩra amũmenyerere mũgĩcoka nginya mwĩkinya thĩinĩ wa cikaro cianyu mwĩna thayũ na mwĩtũũrĩre kuo mwĩna thayũ nĩguo mũiga atĩ mũthari mwe mũgũrũki Ngai no mwega na nĩtũkuoca mwathani rũgamai nĩtũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku mwathani nĩgetha ũguo ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũkĩrĩrĩrie gũikarania na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩithagie ngoro citũ o toguo watwarĩria tũrĩa ndungata yaku waigua akindĩririe harĩ we na agĩgweterera gatagatĩ-inĩ ka irĩma na mĩkuru na ithuĩ mwathani tũteithie gũgweterera thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe endwa aitũ kuma Meru nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe nao rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda kũmatega nda-inĩ ciaku tũgũthaitha Ngai nĩ tondũ wa rũgendo rwao rĩrĩa rũrĩkinya rwa kumagara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ magĩcoka bũrũri wa Meru Ngai mwega twagũthaitha nĩgetha tha ciaku cikare igũrũ rĩao maroho marĩa maikaraga njĩra-inĩ makohĩria andũ aku nĩgetha mameke ũru twamanyita mĩgwate rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo na twandikĩre ũhotani waku mwathani thabarĩ-inĩ yao na nĩgetha marĩkinya gĩikaro kĩao magoce rĩtwa rĩaku mwathani twakwerekereria tha-inĩ ciaku ikĩro twaingĩra ciana citũ igĩcoka macukuru kũndũ gũtiganĩte agĩthiĩ thabarĩ cia ngari ithe witũ wa matu-inĩ arĩa megũthiĩ thĩinĩ wa boarding schools arĩa ithe witũ wa matu-inĩ megũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa day school twakũhoya nĩgetha mamenyerere roho mũũru ũrĩa ũkoretwo kuo Jehova wa kũnyarira ciana citũ Ngai ũhoro wa ciana kũũraga o ũguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na kũũragwo roho ũyũ nĩguo twakũũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twakaba ciana citũ na thakame yaku mwathani na twagũthaitha Ngai nĩgetha ũharanie kĩgongona kĩrĩa kĩrũgamĩte kĩranyarira ciana citũ na gĩgatũiguithia ruo Ngai twakũhoya nĩgetha ciana citũ igĩcoka cukuru na ikĩhingũra kuma mũthenya wa rũciũ na wiki ĩno yothe ũtuĩkaga imagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao mwathani tũteithie kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha ciana citũ ikiumagara tũkaragia kĩgongona gĩkĩ mĩtũrĩre-inĩ yao amwega tũrathime no tũhithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũroikara ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai o nake mũrũ wake Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai ũũgĩ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene mwathani aroikara na ithuĩ mũrathimwo na mũgĩe na kiumia kĩega kĩna ũhotani thank you rwĩmbo rũrĩa tũkũrĩkia naruo nĩ 300